nituronire hara haigwo na mabati na gavana nĩ mutwarite kinya hau kiwanja-inĩ kiu ndamuonie niho tungenda gwakirwo na riu nĩ hokete hagekirwo mabati na tondu hekirwo mabati tũtiĩrĩtwo na nĩ twiguithanirie nao ati Jamu Fasta gutiri undu ugekwo guku tutaiguithanirie nao. Mandikithia maitu nĩ twende kuonana na gavana haha oke guku arie na Jamu Fasta tondu wa maundu maria mariho tondu andu aria twari kiriko na gavana ati guku ndagatuthariria tutarikiirio nyumba iria atwakiire haria na twirwo uria tukurihio nyumba icio na maundu macio mothe. Nie ndi mundu wa guku Jamu Fasta ndina nyumba guku na nitukoretwo na wasiwasi tondu maundu maria marekwo guku ri tutiri turandasadi niki kurathi na mbere riu ri niturakorwo twi painful tondu riri twikarite guku miaka mingi muno na kwina andu aingi akuru muno guku andu akuru mena marerete ciana cia guku makagimarira guku na andu acio matirerwo niki kurathi na mbere koguo ni turarigwo niki kurathi na mbere. Gutire hindi tuikarite thina thirikari ya governor tugacira ta members a estate ino nene point ABCD maundu tutiramenya ni atia mahana nikio twetanite haha umuthi tutire na haro na mundu tutire na haro na thirikari ithu ni turenda maendeleo no kindu kiria turenda muno makiria ni mibango tumenye ithu twi point B tugutwarwo point C kana tutwarwo point D nigetha point A thondekwo tumenye mitaratara uria hana tutikwenda gukorwo hina hitondu gutire kindu kiuruta haria mundu akomaga handu haria mundu akomaga ni handu hena thithi nyingi muno. Si tulikuwa hapa na nyinyi